ni ukomenya mathukuru ni megukorwo makiambiriria kuhingwo kiumia giki. Igeranio cia kirathi gia form 4 KCSE ni cia muthia wa githomo gia secondary cirambiriria muthenya wa gatano niguo gwakorwo gugikwo rehearsal gucoke gwikwo igeranio cia practical na aria makoragwo magika oro kana iria cia kwaria ni igukorwo ikiambiriria arafu icoke irumirire wega kiumia kia muthia kia mweri wa 10. Igeranio cia grade ya kenda nicio cia mbere KJSEA na grade ya gatandatu cia KIPSEA ona cio cirigiriirwo kwambiriria tariki 27. Uguo nita kuga gatagate ka umuthi muthenya wa keri na muthenya wa gatatu kiumia giki kiroka mathukuru ni megukorwo makihinga. Marahinga thirikari na mathire ma mathukuru tondu ginyagia riu mbeca iria irarutirwo mwaka uyu ni gicunje kia 80 harĩ 100. Uguo na mehariria maigeranio icio twagweta mariona gatithio no ni ndakora murugamiriri munene wa kanjo igeranio bururi-ini neki muthuri ti David Jengere aroiga mehariria ni makinyaniru material ciothe na arugamiriri igeranio icio ni megukorwo makirihwo mbeca iria ire ciao ciha karatathi-ini ga keri. Magoro-ini ni ndakora uhoro wigie nake minister wa githomo Migos Ogamba aroiga niguo kuhurana na githina kiria gia mathukuru maregaga gucikuriha kana kuneana certificate cia rutwo marikia igeranio riu thukuru ireheagwo o photocopy ya kigeranio ni undu wa kuiga rekodi. Ciana imwe ni ciarikirie kigeranio na ikihetuka no matire mona moimirira mao tondu wa gukorwo matarihite fithi. Riu murutwo eka kigeranio aritumagirwo maumirira make imwe kwa imwe thukuru igatumirwo photocopy. Karatathi kau ga keri ka gatheti ya The Standard ndakora kuria mwana wa Naivasha Mheshimiwa Jane Kiharani aranegena aroiga family iria ciaigatirwo kwao ni muiyoro wa kiguo kuria itura-ini ria Mai Mahiu na ndwari undu munini ni wacungireire ikuo cia andu 60 nginyagia umuthi matire mathamirio kuria meguikara. Mai maya maumanire na kuihura kwa mai hakuhi na Karabati haria mwena wa Kijabi magicoka magikuruka na nditi nene magikua andu 60 magikua kuria Mai Mahiu. Thirikari igire ni aruta ciringi milioni 250 kumagurira mugunda no nginya umuthi karitho na kau. Mheshimiwa Jane Kihararo iga ona list ya andu aria magirirwo kuheo mugunda ucio ni ambiriirie gucenjio kwina maabitha thirikari marehete maritwa mandu ao. Karatathi ga gatatu gatheti ya The Standard arutani ya university ni mararegire offer kana mbeca iria marereirwo ni thirikari ni mekuheo niguo macoke wira. Mugomo wao rathie kuingira kiumia gia kana riu no ni maregete fiu mathiite ona mbere gwitia marihi mari kuringana na ngirimiti ya mwaka wa 2017 nginyagia mwaka uyu turi na maraiga mambe marihwo ciringi bilioni 7.9 matanacoka kirathi-ini. Shesheni hakuhe nawe.